Lamu. Aikari a matura ma Juhudi na Salama kaunti-ini yo ya Lamu maraikara na hahu thutha wa gũtharĩkĩrwo kũrĩa marorĩire thukuru-ini thutha wa tharĩkĩra o ĩngĩ ya Itoi kwĩrwo nĩ cia Al-Shabab. Itoi ciratharĩkĩire aikari arĩa marahoyaga ũraro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Juhudi kũrĩa mararathukirie rithathi mbere ya maabitha a borithi mang'ethanĩire nao. Rĩu aikari matigĩtwo matarĩ na gwa gũikara thutha wa gwĩthara kuma thukuru-inĩ ũcio magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo o rĩngĩ. Maya mokĩte rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki. 6 security roles in Lamu. Immediately. Number 2, we are going to draw a cut line because some of the problems are being caused by people who have encroached into the body forest, and so there must be a cut line so that we know whoever, just like we have done in North Rift and other places, we say whoever is inside certain coordinates must leave so that we manage security. But right now there are people, some of them are pretending they are doing agriculture, but they are right inside the forest, and we've discovered some of them could be harboring criminals, and we have also discovered there are people taking advantage of historical injustices to aid and abet terror attacks. So we are on top of things.